Rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ blighted, Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathiĩ na mbere wega. Macambĩki a mũmemerekia wĩ ngumo nene muno Wambui wa Mũturi nĩ makoretwo na kĩeha kĩnene thutha wa kũmwaga mĩtambo-inĩ kuma rĩrĩa ndeto ciĩgiĩ ndwari yake ciakorirwo ikĩmakinyĩra. Wambui after kuoya ihinda inene off air nĩ akorwo agĩtarĩria her fans kana hihi Inooro nĩ kũmũbuta ĩramũbutire wĩra rĩrĩa aragĩkorirwo akĩoya a medical leave, kana hihi kwĩna ũhotekeku wake gũkorwo agĩcokereria mĩtambo-inĩ. Amba ũnjĩtĩkĩrie ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nditana kũmenyithia itũmi ici Wambui wa Mũturi agĩkorwo akĩheana, makĩria nĩ ũndũ waku gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyitanĩra na ithuĩ na nĩ wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Wambui akĩhoreria ngoro cia arĩa othe makoretwo makĩmũmĩrĩria na makĩmũria kana hihi Inooro nĩ kũmũbuta ĩramũbutire wĩra, nĩ ahota gũkorwo akĩonania cama wake wa gũkorwo agĩcokereria show ciake cia Inooro FM o rũcinĩ, na hamwe na ũria ndagĩtarĩ on Inooro TV kũrĩa arekereria a post thanking her fans for supporting her, na makĩria gũkorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia kũmũhe hinya ihinda rĩu maragĩkorirwo makĩmenya atĩ ndarakĩiguaga wega, harĩa agĩkorwo akiuga atĩ thank you for loving my TV and radio shows both on Inooro FM and Inooro TV. I glorify God if I have ever impacted your life in any way. Wambui akiuga she is still taking her time to heal, na nĩ ũndũ ũrĩa areka mũno na gũthiĩ na mbere na kwambĩka mahoya nĩguo kwao mũciĩ gũtikanambwo hema cia maithori. Agĩthiĩ na mbere kũmandĩka ndũmĩrĩri ĩno ndaihu mũno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa agĩkorwo akiuga yes, ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũgĩcokacokete, no agĩkorwo akiuga atĩ no arathiĩ na mbere na kwambĩka mahoya mũno, akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ndwari yake nĩ testimony agũka kũheana ihinda rĩrĩ hakuhĩ. Akiuga atĩ marigitarĩ nĩ marahotire gũkorwo makĩmenya what she was suffering from, kana ndwari ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩmũthumbũra na ĩrĩa ĩragĩtũmĩte akorwo agĩthiĩ through surgery inya back to back. Na nĩ ndeto Wambui agĩkorwo akĩrekereria o rĩrĩ macambĩki mathiĩte na mbere na kwĩyũria kana hihi Inooro nĩ ĩkĩmũikĩtie nja kana she still taking her time to heal, akĩonania nyota yake ya gũcokereria mĩtambo-inĩ, no akauga atĩ she is still taking her time nĩguo kũrora ũgima wake wa mwĩrĩ. Gũkinyia ndeto icio hau ndigũcitenderithia makĩria, tũgathiĩ na mbere na kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya.